Nguraro cia tharĩkĩra ya ekinaĩ nĩciarutia wĩra kĩrabu-inĩ kĩa Furaha mwena wa Mũkuru kwa Ruben kaunti-inĩ ya Nairobi marahonia thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ kĩroko kĩa mũthĩ wa Kiumia. Kũringana na mwene kĩrabu gĩkĩ Jane Nekesa, ekinaĩ acio maingĩrire kĩrabu-inĩ gĩkĩ magĩtharĩkĩra aruti a wĩra matanyihĩire 46 na oho magĩthara na indo cia mũigana utanyihĩire milioni 4.8. Kuamka hiyo saa 7 napigiwa na jirani hapa akiniambia, Jeni na kuambia pole, ile kisanga imefanyika huko na umezima simu, ungejua na kuambia pole sana. Labu zitaisha, wataanza kutuvamia ndani ya nyumba, utakuwa unakaa kwa nyumba unakuja kuchukulia kitu yako. Nĩ hathara ĩrĩa Nekesa atarĩirie ĩmũcoketie thĩ na gĩkĩro kĩnene, gũkũ akĩenda honge cia ũgitĩri kũmũteithĩrĩria amu arekũa imwe cia indo iria ciairwo irĩ o itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũkuru. Hapa hatuna amani. Hii biashara nimekaa hapa miaka 25 nikifanya hii kazi ya hii business yangu. Hii kesi iliripotiwa Mukuru kwa Ruben Police Station na hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Hiyo kazi yenye imefungwa mpaka saizi sijakula kitu, na niko na mtoto mdogo kwa miaka 2, sijakula kitu. Mtoto wangu hata sijui anakaaje, hakuli akunywi chai, tumekaa tu. Nĩ riboti ĩrĩkĩtie kwandĩkithio sesheni-inĩ ya borithi ya Mũkuru kwa Ruben. O rĩngĩ Nekesa akĩenda honge cia borithi kũgacĩrithia ũgitĩri ũrĩa kwa ihinda ukoretwo uhagũkĩte na gũcũngĩrĩria onjoria gũtara hadhara. Kuitisha hadi usaidizi wa polisi wakafika pale, lakini hakuna vile walitusaidia. Sasa hizi vile tuko hapa sisi na mimi na wenzangu wote saa hizi hapa ndo penye wote tunapata unga, lakini ukiangalia kila kitu kimeibiwa. OCPD wa Ruben, tafadhali wasikilie Ruben, wapige patroli, vichana viko hapa vinanyang'anya watu wasi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.